Twamũgeithie mũno eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na ngeithi cia wendo wa mwathani mũrĩega. Ithuĩ tũtirĩ na ũru, twĩ na thayũ wa Kristo. Mwathani nĩ atũikarĩtie na agatwĩka wega. Ndaruta wĩira witũ tũrĩ ithuerĩ tondũ tũgĩtũraga o hamwe. Tũrĩ ahonoku. Ĩtiguo. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa kĩrathimo na tũragatha Ngai nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria na gũtũhe kĩheo kĩa muoyo. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga tũgathagĩrĩria Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka makĩria ma ũguo. Nĩkĩo tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Kĩrĩa gĩatũma njuge gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka makĩria ma ũguo nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai atũrutĩte na maũndũ marĩa atũmenyithagia nginya ma rũciũ na moke, tondũ Ngai andũ arĩa endete nĩ amamenyithagia. He maandĩko maugaga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ndarĩ ũndũ angĩambire gwĩka atamenyithĩtie Ibrahimu. Ĩtiguo? Ĩni. Nao andũ arĩa mamwendete nĩ amamenyithagia. Ũguo ithuĩ nĩ tũramũgoca na tũgakena nĩ ũndũ wake. Thengiũ mũno mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ tondũ wa kũrũmanĩrĩra na ithuĩ. Nĩ ngoretwo ngĩhũrĩrwo thimũ igĩrĩ ithatũ. Actually nĩ ndakwĩrire. Harĩ andũ makwĩroragĩra me na nja na angĩ me gũkũ. Na andũ erĩ atatũ magagwĩtia. Kĩndũ kanani. Na nĩ wagĩka wega nĩ gũgĩathĩka. Mwĩkũyũ augire mũndũ nĩ etĩkaga mwĩto. No nĩ aregaga ũrĩa angĩthi kwĩrwo. Nĩguo. Ĩ no gwĩ kũndũ kũngĩ ona ũngĩhĩtwo. Ũngĩthiĩ tondũ maumĩrĩra maya gũkora wĩ riko. Kĩrĩ guo. Tiguo? Karibu sana mũtungatĩri Ngai akũrathime. Ĩ nĩ gũka. Ngwenda ũgeithie andũ aya aku nĩ moranĩtwo nao kahinda kanini. Wona warĩkia kũmageithia rĩ, tũtingĩaga kaũndũ tũngĩshare na andũ aya. Nĩguo. Ĩ tiguo? Ĩni. Karibu sana. Asante. Yes. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Yes. nĩkĩo kĩigaga TV. Yes, yes. Njuge Ngai wa mwa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Njuge nĩ ndĩmwendete. Yes. Na nĩ njũĩ o harĩa mũndũ arĩ. Nĩ njũĩ nĩ mwega. Amen. Nĩ tondũ wa mwathani. Yes. Ona we wĩ hatĩka-inĩ nĩ njũĩ mwathani no akwendete. Yes. Na no ũriuma hatĩka-inĩ ĩyo. Tondũ twĩho nĩgetha tũkũmĩrĩrie. Na maũndũ mau ũragerera no mo twanagerera, no mo managererwo nĩ angĩ. Na ũndũ wothe ũrĩ kĩambĩrĩria nĩ ũrĩ kĩrĩkĩro kĩaguo. Ndũgũtũra na thĩna ũcio. Yes. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũgatĩĩka kwanyu ona itũũra. Amen. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega inyuĩ mwĩroragĩra, inyuĩ mũcĩaga, mũka like, Ngai amũrathime. Amen. Nĩ tondũ tiga nĩ inyuĩ rĩ, tũtingĩũĩkaine, no nĩ mũtũmĩte tũhunje thĩ yothe tondũ wa gũtwenda. Amen. Barikiwe sana. Amen. Atĩ atĩ he kiugo wagweta kĩega mũno na kiugo gĩa bata. Atĩ kwĩ hĩndĩ ũgatĩĩka itũũra-inĩ rĩanyu kana kwanyu. Ĩ, atĩ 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 andũ aya me haha nĩo matũmĩte tũmenyeke. Ũguo. Na ũhoro ũrĩa wa matiganĩro tũtingĩũkaga kwaria haha. Tondũ tũngĩũkaga kwarĩria haha. Tirĩ. Nĩ tiguo? Ũguo nani no nyongere na njĩkĩre ciugo icio hinya njuge atĩrĩrĩ. Ngai arathime andũ aya. Amen. Atĩ mathĩna macio ũragerera no marĩkinya mũthia. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩni. Nĩ megũkinya mũthia. Na ũhoro ũrĩa wa ma nĩ ũcio. Tondũ ona ithuĩ hau tũkĩrĩ no anga akĩrĩ ho twarĩ. Nĩguo. Na tũngĩerirwo nĩ mũndũ mathĩna macio nĩ megũkinya mũthia rĩ. Ona andũ mangĩeciririe atĩ we nĩ ũkerorerwo nĩ andũ rĩ, nĩ mwĩhoko mangĩateire. Ũhoro ũrĩa wa ma nĩ ũcio. Ona mũndũ no akũrie kawagũrũka. Ũhoro ũrĩa wa ma nĩ kũngĩathire gũtuĩke atĩ kambuni na maina nĩ magaikara handũ thĩ. Tũtiarĩ ataranĩrie no tũkĩgera tha-inĩ cia Ngai. Na kũhũthio. Gathuri. Kũnene mũno. Na kũnyũrũrio. Na kwagĩrwo bata. Ma. Ona thaa ici ndiũĩ kũrĩ andũ matetĩkagia. Matiĩtĩkagia. No rĩu ĩtĩkiai nĩguo kũrĩ. Ithuĩ tugaga mwĩtĩkie. Gũkĩrĩ mũndũ ũtetĩkagia nĩ ũheanaga ũhoro. Ona ũcio ũtetĩkagia rĩ, tondũ nĩ atũĩ mũno ndangĩendire tũkinye hau. Ndangĩendire. No rĩu ũrĩa ũtatũĩ rĩ, Yes. nĩwe tũromĩrĩria. Nĩwe tũmagĩrĩria. Na we ona tũwaine na ndwĩtĩkagia atĩ nĩ ithuĩ tũheanaga ũhoro mwega wa mwathani. Nĩ wega wĩtĩkie ũkĩendaga na ũtekwenda, tondũ ũhoro wa mwathani nĩ wa kũheanwo. Nĩguo. Kũrĩ arĩa maũĩ na arĩa mataũĩ. Na ũhoro ũyũ wa mwathani witũ Jesu nĩ wa kũheanwo nĩ arĩa maũĩ na arĩa mataũĩ. Githĩ tiguo? Nĩguo. So karibu sana mũtungatĩri. Nĩ njũĩ ndwagĩte kĩndũ ũngĩtwenyũrĩra. Niĩ rĩ, tondũ ndiĩrĩga gũka gũkũ rĩ, niĩ kũrĩa guothe ndathiĩ, ndĩranjia na ihoya. Rĩa kũhoya Raila ndakone gĩtĩ kĩa AU. Oh. Tondũ Ngai nĩ anguũrĩirie maũndũ marĩa meho Ĩĩ nĩguo. na mĩtego ĩrĩa ĩho. Ĩĩ nĩguo. Na rĩrĩa ndĩrĩga gũkũ nĩ ndaririe tũmaũndũ akorwo andũ maririkana tũmaũndũ tũu nĩtuo twĩkĩkĩte Thutha na ũyũ. kwĩna mũtego mũru mũno na arĩa mareciria atĩ Raila ona gĩtĩ kĩa AU bũrũri-inĩ wa hona rĩ nĩguo gũthũka makĩria na arĩa maigaga Raila nĩ mũganga rĩ kũrĩ hĩndĩ ũkaiga Raila ti mũganga atuĩkĩte ũteithio harĩ we. Yes. Twanerwo nĩ mũganga na tũgetĩkia no tũtikoragwo na ũira. Ĩĩ nĩguo. Rĩu ihinda nĩ ikinyu Yes. tũtige gũthikĩrĩria ateti ũrĩa maratwĩra, tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Na niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio Ngai akoretwo akĩnjarĩria kuma rĩrĩa kwanjirie kũgĩa na fununu atĩ Raila nĩ ena gĩtĩ aretherwo kĩa AU. Ũhoro ũcio nĩ ndawaririe mũno kũrĩ arĩa mathikagĩrĩria nĩ mũĩ na rekei ndĩmwĩre, Raila kuona gĩtĩ kĩa AU mũthamaki no akene mũno tondũ nĩ aramenya mũndũ ũrĩa ũngĩ tico harĩ we Nĩwe. nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Oh. Ũrĩa ona gĩtĩ hatirĩ ũngĩ na Rigathĩ wa Gachagua rĩ tondũ nĩwe tico harĩ we rĩ nĩ njĩra ya kweherio nĩgetha mũgĩkũyũ ahinyĩrĩrio. Na niĩ nĩ ndamwĩrire o hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru ngĩmwĩra nĩ kũrĩ hĩndĩ Mount Kenya tũkahinyĩrĩrio tũhũrithanio na amwe aitũ magũrwo mbia. Ĩĩ nĩguo. Ndaragia ũhoro wa thirikari ya Uhuru. Very true. Ngiuga nĩ makagũrwo na mbia na arĩa angĩ makirio na gwĩkĩrwo guoya na arĩa angĩ makirio na kũheo wĩra no matigakorwo na power. Ũrore Mount Kenya. Yes. Ona andũ arĩa mena wĩra matirĩ na power. Matirĩ. Matirĩ. Mũguo ũrĩa tũtigĩirio wa mũico nĩ wa Rigathĩ wa Gachagua Ĩĩ na nĩguo ũrenda kũhukio. Ĩĩ nĩguo. Ũcio ũngĩ tũtigĩtwo naguo nĩ wa Uhuru Muigai wa Kenyatta Nĩguo. na ageririe gũkirio Ĩĩ nĩguo. gũkĩrema. Ĩĩ nĩguo. Rĩu gũkonekana tondũ we ndarĩ thirikari-inĩ rĩ ambe atigano nake twambe tũhũrane Tũndiri na ũyũ. nĩwona Ĩĩ nĩguo. nĩgetha akirio. Yes. Na niĩ nĩ ndĩrehoya tondũ niĩ nĩ ndĩrona kĩrĩa kĩ mbere na niĩ nĩ ndĩrona kĩrĩro kĩrĩa harĩa twerekeire Ĩĩ nĩguo. mũcayo ũrĩa ũgũkorwo bũrũri ũyũ na macakaya. Ĩĩ nĩguo. Niĩ nĩ ndĩrenda kwĩra former president Yes. tondũ nĩoĩ atĩ maũndũ maya nĩ ndaragia na namona Ĩĩ nĩguo. na nĩ kũrĩ hĩndĩ anjĩtĩte State House korona ĩgĩkorwo yaingĩra State House Yes. tũtiakorirwo tuonana kĩu onire rĩ Ĩĩ nĩguo. nokĩo nĩkĩo gĩkĩ rĩu kĩrekĩka. Ĩĩ nĩguo. Ũrĩa ndaigaga gũkahanĩka rĩ Ĩĩ nĩguo. nĩguo kũrĩ. Ĩĩ nĩguo. Koguo nĩ ngwenda kuga former president Yes. Uhuru Muigai wa Kenyatta ndakwĩhoya ta mũnabii wa Ngai Reverend Maina OTC ĩtĩkĩra kũrekera andũ a rũrĩrĩ rwaku Ĩĩ nĩguo. nĩ tũĩ nĩ makũrumire Ĩĩ nĩguo. nĩ twagũconorire Ĩĩ nĩguo. na tũgĩgwĩka maũndũ ona ũtangĩka mwana Ĩĩ nĩguo. mena magigi Ĩĩ nĩguo. nĩ warumirwo kinya nĩ ciana Ĩĩ nĩguo. no tũrekere ithuĩ tondũ twatongoririo nĩ ateti. Ĩĩ nĩguo. Na ngiuga ateti aya rĩ nĩ magoka gũgwetha na ihinda nĩ ikinyu nĩ maragwetha. Mũthamaki ngakwĩhoya ndĩnyihĩtie wĩtĩkĩre kũhoreria ngoro yaku Ĩĩ nĩguo. na ũtwende na ũtũrekere ndagũthaitha tu. Ĩĩ nĩguo. Tondũ rĩrĩa ndarĩ kwanyu rĩrĩa ndetĩtwo nĩ maitũ ngĩna na Ngai amwende na amũtũrie nĩ ndamwĩrire maũndũ marĩa makahanĩka Yes. na ngĩmwĩra Mount Kenya kana bũrũri nĩ ũkaritũha mũno no Uhuru nĩ agakorwo ena hinya ona atarĩ thirikari-inĩ. Ngai akiuga atĩrĩrĩ ndakanarekererie andũ ao. Ĩĩ Koguo nĩguo. ĩyo nĩ ndũmĩrĩri Uhuru Muigai wa Kenyatta yaririe ũguo na nĩ ndamĩheanire kwĩ maitũ na akĩigua ũhoro ũcio. Yes. Na ihinda rĩu rĩ nĩ ikinyu. Ĩĩ nĩguo. Na waga gũtũrekera na waga kũnyitana na andũ anyu Tũkũhera. harĩa tũrorete gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũtũruta. Gũtirĩ. Na nĩ kũritũ. Koguo nĩ ndakwĩhoya na gĩtĩo na Rigathĩ wa Gachagua njuge Ngai akũrathime tondũ nĩ ũretĩkĩrire kuona mehia marĩa twekire na ũrakua mehia ma atongoria othe a Mount Kenya andũ othe a Mount Kenya ũrauga atĩrĩrĩ nĩ twehoya bamĩrĩ ya Kenyatta ĩtũrekere nĩ twehirie no tũtiamenyaga na gũtirĩ mũndũ ũtehagia. Gũtirĩ mũndũ ũtehagia. Ona inyuĩ mwanehia ona bamĩrĩ ya Kenyatta yanehia na twanamarekera na tondũ Rigathĩ nĩ araugire ũguo rĩ na nĩ mũthamaki rĩ deputy president nĩ mũthamaki. Mũthamaki. Andũ matige kũmũhũthia. Nĩ mũthamaki. Ena uge. Nĩ mũthamaki. Ĩĩ. Yes. Thaa ici Raila nĩ mũthamaki. Yes. No andũ no marigwo mũthamaki athurĩtwo nũ. Ĩĩ nĩguo. Eh? Maũndũ marĩa ekaga nĩ maraiga mũndũ ũcio nĩ mũthamaki, tondũ ona tene andũ arĩa othe marĩ matongoragia ita makoragwo mahana athamaki, na nĩkĩo kinya Saũlũ we mwenyewe nĩ ahotaga kũnyitithia andũ akamohithia. Eh? Yes. Ohithagia atĩa andũ? Tondũ nĩ mũthamaki. Tondũ ena hinya. Ena hinya. Mũndũ ũrathiĩ kinya borithi kwĩ DCI akaheo marũa, OCS, OCPD, akaheo marũa ma kũnyarira andũ, mũndũ ũcio ena hinya. Koguo twĩtĩkĩre na ndinakiuga Ruto ti mũthamaki, nĩ mũthamaki Ĩĩ nĩguo. ũrĩa rĩu ũragĩthamakĩra bũrũri. Ĩĩ nĩguo. No nĩ atĩrĩrĩ, hinya ũrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta enaguo nĩ mũnene mũno. Na kambũri, reke ngwĩre, Ngai ateithie mũthuri ũcio nĩgetha ageka o ta ũrĩa Ngai endete, tondũ mũndũ ũrĩa agathiĩ ageithie nĩ akamũkĩrwo na hinya mũno Mount Kenya. Na niĩ nĩ ndĩrahoya atĩrĩrĩ, nyihĩte piũ, etĩkĩre kũrekera Rigathĩ, manyitĩrĩre bũrũri, Ĩĩ nĩguo. matwarithie bũrũri na mbere, Ĩĩ nĩguo. na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ĩĩ nĩ ũhoro wa ma. Gĩkĩ nakĩo ngwaria nĩ atĩrĩrĩ, na igue, onokorwo ti ihinda-inĩ rĩrĩ, korwo nĩ athikĩrĩirie hĩndĩ ĩyo rĩ, he maũndũ Ngai endaga gwĩka nake e mũthamaki, Ĩĩ nĩguo. na gũtingĩrĩ ũguo. Ĩĩ nĩguo. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ njaragia andũ makangararia, gĩkĩ nĩ gĩkahinga, either tũrĩ akũrũ kana tũtarĩ akũrũ, nĩ atĩ ũthamaki nĩ ũgacoka Ĩĩ nĩguo. kwa bamĩrĩ ya Kenyatta. Ĩĩ nĩguo. One day, one time. Neno video, andũ nĩ megũkararia, no rĩrĩa ĩkahinga rĩ, nĩ njũĩ andũ nĩ ĩgaturendi mũno. Nĩ nyũmba ya ũthamaki ĩrĩa. Nĩ nyũmba ya ũthamaki. Kũrĩa kwĩna gĩtugĩ kĩhande. Gĩtigathengio tawa. Gĩtigathengio tawa. Wa ũthamaki. Wa ũthamaki. Koguo rĩ, naguo ũthamaki ũcio ũgoka bamĩrĩ-inĩ ya Kenyatta rĩ, ũgathi mĩaka 20. Ũcio nĩ ũhoro ndarĩtie Uhuru e tamu ya mbere. Nĩ ũgathi mĩaka 20. Ĩĩ nĩguo. Uhuru angĩgetĩkĩra gwĩka ũrĩa Ngai augĩte. Augĩte. Na tio magacokia, Aca. ona matikamenya ũgĩcoka. Aca. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Na Ngai agatũma kinya andũ manjĩrĩrie kuga nĩ tũheo mũndũ kwa bamĩrĩ ya Kenyatta, Ĩĩ nĩguo. tũmũthure. Ĩĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũgekĩka. Na ti hinya wa mbia. Aca. Nĩ Ngai ũgekĩra andũ kĩũndũ kĩu. Na ũthamaki ũcio ũgaikara mĩaka 20, nĩ ũgatĩĩka mũno bũrũri ũyũ na mabũrũri ma nja, Ĩĩ nĩguo. tondũ nĩ ũthamaki ũgatungatĩra Kenya kinya wa Kenya makene biũ. Koguo rĩ, andũ matikahũthie, na ithuĩ mũndũ wothe angĩũka atungatĩre Kenya wega rĩ, Gũtirĩ nĩwe ũhoro. tũngĩenda, kana nĩ kabira ĩrĩkũ. No rĩu rĩ, ndinaiga Njoroge, Aca. ndinaiga Otieno. Aca. Nĩ Ngai waugire nĩ agacokia ũthamaki bamĩrĩ-inĩ ĩrĩkũ? Bamĩrĩ-inĩ. Bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Ũrĩa itoĩ nũ, tondũ niĩ ona andũ ao othe niĩ anga no Uhuru njũĩ na maitũ. Actually no we tũĩ na maitũ. Niĩ ona ndaugaga kĩbicũ nĩ wao, arĩ o mũratha. Tũĩ andũ atatũ. Uhuru, Mheshimiwa Uhuru, na maitũ ngĩna na mũthena nĩ akĩhurũkire. Ĩrĩ tiguo? Niĩ ona mũhũhũ nĩ kũigua njigua, ona ndiũĩ kana nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ. Ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ andũ matimũĩ. Na ndiũĩ nĩkĩ ateti aya tũtimenyaga bamĩrĩ ciao kinya atumia ao. Nĩ andũ ogĩ. Na nĩguo atungatĩri angĩ maingĩririe atumia ao social media. Ĩni no ũkĩra wambe ũgeithanie, nĩ andũ ogĩ. Ah, no wega. No wega. Tondũ naguo ũtungata rĩ, naguo ti ta ũteti, mũndũ nĩ akĩendaga kuonania mũtumia nĩgetha mbara ingĩ igagĩkũraihĩrĩria. Ĩĩ, nĩ ũhoro wa ma. Koguo ũguo noguo ingĩra andũ acio, na njĩre ateti, ngũmeta ateti kana nĩ atongoria o gĩothe. Ciothe marĩtwa macio nĩ mao. Ona wetagwo atĩa, waheshimiwa, waishiwa. Ĩni. Eh? No no Othe. kũrĩ waishiwa. Ĩĩ, kũrĩ o. Marĩ oho, ndĩmere atĩrĩrĩ, niĩ ndiaragia matũhũhũ. Aca. Njaragia ũndũ Ngai anjĩrĩte. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, ngwĩhoya andũ arĩa maraigua rũthiomi rũrũ, onokorwo nĩ ndonire mũndũ ũngĩ akomentĩte hau akaiga bũrũri karĩ wa Gĩkũyũ waragia Gĩkũyũ, ũkĩnjĩra ũguo ndwambe wandĩke marũa gwa Kameme kana Inoro. Ĩĩ nĩguo. Tondũ rendio nĩ ya Gĩkũyũ. Ĩĩ, nĩ ũhoro Ũngĩmera wa ma. marie Gĩthũngũ atĩa? Nĩ ũhoro wa ma. Mĩtambo ĩno nĩ ya Gĩkũyũ. Ningĩ ona kwĩna rĩrĩ, o kũu Inoro rĩ, kwĩna Radio Citizen. Mũndũ angĩgwo ndaraigua Gĩkũyũ rĩ, nĩ athiaga na hau Ĩni. ha Gĩthweri. Ĩakĩrĩ guo. Githĩ tiguo? Ta rĩu rĩ, ũngĩthiĩ Mũrang'a rĩ, kanitha ihunjagio na Gĩkũyũ. Ĩĩ nĩguo. Ũngĩthiĩ kwa Njaruo mahunjagia na Kĩnjaruo. Ndũngĩthiĩ ũmere atĩrĩrĩ, Atä ciathire ciaikũrũkire, atä ũrahunjĩria acio me kũu, ti bũrũri. Very true. Ĩ hamwe. Very true. Koguo njuge atĩrĩrĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngũmũthaitha, mwaga kũnjigua nĩ mũkandirikana. Andũ nĩ matige kũhũra rĩgathĩ, ona arĩa mamũthũire, niĩ nĩ ngũmera mamwende, tondũ mũndũ ũyũ aninĩrwo haha Mauti Kenya. Ĩnĩ tũtirĩ na mũndũ ũngĩ. Ndĩrĩ mũgambo. Tũtirĩ na mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Na niĩ ndiratarĩria andũ na ũrĩa andũ mathomaga ngathĩti. Niĩ ndathomire ngathĩti ndoka Nairobi rĩa mbere, Taifa Leo. Na ndũrĩ Niĩ ndathoma wamĩthoma. Rĩngĩ na niĩ ndiaragia maũndũ marĩa maragio nĩ ngathĩti. Aca. Ngathĩti yaragia maũndũ marĩa ndarĩkĩtie kwaria. Nĩguo. Ĩĩ nĩguo. Ta rĩu nĩ aririe ũhoro wa Gen Z. Gen Z yũkĩte. Ĩĩ nĩguo. Niĩ ngĩaria ũhoro wa andũ magoka marũrũngane mathiĩte State House rĩ, Warĩtie nĩ mwaka mbere. na mĩeri 6. Ngĩcoka ngĩcokera ũhoro ũcio January mwaka ũyũ. Nĩ gũgoka andũ mataretigĩra thirikari, Ĩĩ nĩguo. mataretigĩra mĩcinga, mataretigĩra tiangaci. Ngathĩti yaragia ũrĩa njarĩtie. Nĩwona? Koguo nĩ wega tũkaroraga ndũmĩrĩri harĩa yarĩrio na harĩa yahingi. Ndũmĩrĩri iria njarĩtie, angĩkorwo nĩ wonete ikĩhinga rĩ, ona ĩno ngũmwĩra atĩrĩrĩ, tigai kũhũra rĩgathĩ rĩrĩa arahũrwo. Na atongoria aitũ twendete a Mauti Kenya, ona njarĩrie Kĩmani Ichung'wa, ndũkone ũguo ũrahũthĩka kũhũra deputy president wone ta wĩna mũnyaka. Ngũkwĩra o kiugo kĩrĩa Mũrindekai erire Esteri, atĩ ona ũngĩaga gũtũhonokia rĩ, ndũgecirie nawe wĩna mũnyaka. Atĩ menya Menya kana nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai atũme ũkorwo wĩ hau. Ũkorwo wĩ hau nĩgetha ũkahonokia Ayahudi. No ũngĩaga gũtũhonokia rĩ, ndũgecirie wĩna mũnyaka, no Ngai witũ rĩ, no arĩtũhonokia. Ĩyo nĩ mbũgũ. Kĩmani Ichung'wa, hau ũrĩ wĩna hinya mũnene mũno. Wĩra ũrĩa ũrona Rigathĩ wa Gachagua aremetwo rĩ, no ũmũteithĩrĩrie, tondũ nĩ wa rũrĩrĩ rwaku. Ĩtiguo ti kuga ndararuta wĩra. Na Kĩmani Ichung'wa, reke ngwĩre, tondũ Ngai rĩrĩa anakorwo akĩnjarĩria maũndũ maku, ndaragia hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, we na mũthamaki nĩ kũrĩ hĩndĩ mũkahũrwo na mahiga na mugĩrĩrio. Nĩ mũhũrĩtwo na mahiga na mũkaugĩrĩrio. Ũcoke ũrore video ĩyo ndarĩtie rĩ. Niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra, tiga kũhũthĩka, tondũ we rĩrĩa ũgatiga kũhũra rĩgathĩ wa Gachagua, gĩtĩ-inĩ kĩu no ũkeherio rĩrĩa agatiga. Rĩrĩa agatiga. Tondũ wĩra wake aheirwo wa kũhũra rĩgathĩ na kũhũra Uhuru. Na nĩkĩo ũraigua kinya akiuga deputy president atĩ nĩ arokĩrĩra mũnene wake. Ndarĩ aratwĩra amũkagĩra na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ tũraiguire we agĩta rĩgathĩ nyoka. Eh? Nĩ tuonete akĩmũruma na njĩra nyingĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, ndũkae gwĩciria onawe wĩna mũnyaka. Na wenda gwĩtĩkia ndĩ mũnabii rĩ, tiga kũhũra rĩgathĩ, wone kana mwaka ũmwe Nĩ ũgũthira. Kana nĩ ũgũthira wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa majority. Watiga kũhũra rĩgathĩ rĩ, weterere wone, ũikare tu na gĩtĩ kĩa mũmbunge, weterere 2027 Ruto angĩcoka gĩtĩ-inĩ, kana nĩ agakũiga harĩa akũigĩte. We nĩ kũhenererio ũrahenererio. Na Kĩmani Ichung'wa, ndakwĩhoya na Ngai, na nĩ ngwendete, na tũrĩ arika, na no ngorwo rĩngĩ ndĩ mũkũrũ gũkĩra. Tondũ mũndũ wĩna ciana 5 rĩ, Kĩmani Ichung'wa ena ta cigana ũguo? Agĩte ciake 3. Karũndũ hau. 4. Waheshimiwa matigĩa ciana nyingĩ. Ona niĩ nĩ no ndĩmũthaithe ta my brother kana ta mũtongoria ingĩenda, gĩconoko kĩrĩa gĩgagũkora we nĩ kĩnene mũno. Nĩ ũkaugĩrĩrio mũno, na nĩ ũkugĩrĩrio mũno. Ndagweta ciugo igĩrĩ: nĩ ũkaugĩrĩrio mũno na nĩ ũkugĩrĩrio mũno. Na mbara yaku ndĩrĩ ĩrathira kũrĩ wa Kenya, tondũ Ngai nĩ ekĩrĩte andũ roho wa kũnyarara mũthuri ũcio. Ona rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩaria wega, marĩonaga tarĩ ũru ũrauga. Nĩ nĩ ũhoro wa ma. Tiga kwĩra andũ atĩ ndũrametigĩra, atĩ waticanire na mũthamaki mũgima. Ĩno ũyũ ũguo ũrauga nĩ kuga atĩa? Na Uhuru kinye na hinya gũgũkĩra, atĩ ndaticanire na mũthamaki mũgima ta Rigathĩ wa Gachagua. Ĩ nĩ mũĩ kinya ateti mwĩ guoya mũno, nĩũĩ mwaragia. Na ũrũme rĩngĩ nĩ ũndũ wĩna bodyguard, wĩna mbia cia gũthitanga mũndũ. Eh? No nũĩ ũngĩiganĩrwo na mũndũ ũguo mũrũe bodyguard ciĩ harĩa, nũĩ ũngĩhũrwo mbara njũru mũno ũtarĩ wona. Atä tå beti. Tigai kugaga atĩ atĩ mũtirĩ guoya. Ndĩna ma ona Kimani ndangĩhũra Uhuru. Mangĩiganĩrwo. No kä manyoko rå rwa kä manyoko å guo. Ĩĩ. Ĩyomba wehe. Wanja ũkĩgũthwo ngundi ya ũkĩmotho wone thĩ ta yathiũrũrũka. Ĩtagwo South Pole. Ciugo icio niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ acieherie, tondũ ũguo augaga atĩ we ndaticagwo ndetigĩraga rĩ, nĩa maraticana nake? Hatirĩ. Ona ĩyo ti mĩario mĩega. Hatirĩ. Kimani Ichung'wa, tiga kũhũthĩka. Narĩ korwo wacoka ũrĩa warĩ ũkĩambĩrĩria mũmbunge, tuonaga mwanake mwega mũthaka wĩna riri, Mũhoreri, mũhoreri, mũgĩ. Mũgĩtwarana na Ndĩndĩ Nyoro moka kũrĩa gwitũ, ndakenaga mũno. No rĩu Ngai atwĩkĩrĩte kĩũndũ gĩa kũira ngoro nĩ ũndũ waku. Na reke ngwĩre, kinya mũthamaki ũcio wĩ nake atigĩtie hanini aire ngoro nĩwe, na nĩ egũgũtahĩka. Ona ndå nä aramenya we nä we må ritu. Ĩ. Angĩkorwo andå anyu nä å ramokä rä ra rä, ithuä nä ithuä å tangä å kä rä ra. Kimani Ichung'wa, Ĩni. Njaragia ũũ ngwendete, na Ngai arũithagia mũndũ endete. Ĩtĩkĩra kũnjigua, tondũ 2027 ũguo ũreciria gũgakorwo kũrĩ, tiguo gũgakorwo kũrĩ. Aca. Na nĩ ũgaconoka mũno, na harĩa mũgũtera rĩgathĩ, mwĩcirie nĩ mũgacoka thirikari-inĩ, riganĩroi. Mwenda kũmenya niĩ nĩ njũĩ nĩ mũgaita mbia mũno akenya. Ngai agaitĩrĩria andũ roho wa kũrĩa mbia, no nĩ maramũnyarara. Na mũtigĩcirie kũrehe Kindiki mweheria rĩgathĩ atĩ bũrũri nĩ wagĩa kĩhonia. Aca. Niĩ njĩtai njikare nawe na president, deputy president na arĩa angĩ othe marenda itĩ, ndĩmũhe kĩhonia kĩa bũrũri. Na ngiuma hau mũtikahe ona 10 na mũtikanjĩkĩrĩre ngari maguta, tondũ ũnabii wakwa ti wa gwetha mbia. Nĩ ngwenda kũmwĩra mwaga gũcenjia Kimani Ichung'wa, bũrũri ũyũ ũrorete irima. Ũririkane hĩndĩ ya Uhuru, we Ndĩndĩ Nyoro, Kĩti wa Rũgũrũ, Gathoni wa Mũcomba nĩ mokĩrĩire Uhuru mũno, na kũu nĩ mwathikĩrĩirie ndũmĩrĩri ciakwa rĩ, mũtingĩracaya rĩu, tondũ ndamwĩraga tigai kũruma mũthuri ũyũ ĩ, nĩ Ngai ũrakarĩire bũrũri, ti Uhuru wĩna thĩna na bũrũri. Ũkai mũthikĩrĩrie ĩ, twĩke ũrĩa Ngai arenda ĩ, bũrũri witũ ũhone. Na thirikari ya Uhuru yahona rĩ, kinya thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka rĩ, ndĩkarwara mũrimũ ũyũ. No mwarega rĩ, ĩkarwara mangũ marĩa marĩ kuo na marĩa magakorwo kuo rĩu nĩmo mekuo. Mbona Kĩti wa Rũgũrũ ũmũthĩ ũyũ nĩ araria ũru wa Ruto, na aragia wega wake. Ĩĩ, nĩguo ona no Eh? ũrigwo nĩ atĩa gũthiaga. Andũ aya aitũ rĩ, nĩ mekwenda mathikagĩrĩrie anabii ao, onokorwo matikũĩka ũrĩa Ngai arauga rĩ, nĩ mathikĩrĩrie anabii ao. Na Ngai ndarehithagia ũru atambĩte kũmenyithia ndundu ya anabii Very true. Atĩ itũra rĩna kwĩna ũru ũroka. Nĩ ũhoro wa ma. Bũrũri mũna kwĩna ũru ũroka. Rĩu rĩ, Ngai nĩ atũmenyithĩtie, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mwaregire kũigua ndũmĩrĩri ici rĩ, ti cia bamĩrĩ yakwa Aca. ngacianĩre nyũmba, Aca. ti cia bamĩrĩ ya Ngahũ ngacineanĩre gwitũ, nĩ ndũmĩrĩri ya bũrũri wothe. Na nĩ wona ũrĩa ndamwĩraga nĩ mũkarĩra na Kĩmani Ngũnjiri, nĩguo ũmũthĩ ũyũ mũrarĩra. Ĩĩ, nĩguo. Kĩmani Ngũnjiri atũraga online augaga nĩ twahenirio. Rĩrĩa ndamwĩraga nĩ mũkahinyĩrĩrio rĩ, na mwanyu mũtikaheo itĩ rĩ, na mwanyu nĩ mũkeherio itĩ-inĩ rĩ, na angĩ makirio na mbia na angĩ mamwendagie rĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, 2027, na mũthikĩrĩria Gĩkũyũ, Ĩĩ, nĩguo. 2027, ndamwĩra ta mũnabii wa Ngai waragĩrio nĩ Ngai, atĩ mũndũ ũyũ mwamũcokia gĩtĩ-inĩ rita rĩa kerĩ, Ngai. Ngai. Ngai arotũiguĩra tha. Ngai aromũhingũra maitho. Tondũ niĩ kĩrĩa Ngai aranyonia, korwo niĩ Ngai mamũhingũra maitho muone, ona mũtingĩaria ũru wa Rigathi. Mũngĩramwĩra twamũthurire mũrĩ erĩ, mweterere mũrĩkie tamu, mwarĩkia tamu mũtwĩre nĩ mũratigania. Yes, yes. Tũmenye ũrĩa ũrĩa tũgwĩka. No 2027 Mũhĩtie hanini. Mwaka wa mbere 2028. Yes. Na 2028 mwaka ũmwe na nuthu. Yes. Nĩ mũkaririkana ndũmĩrĩri ĩno. Tondũ gũtigakorwo gwĩ kwega. Gũtirĩ mũtongoria wa Mount Kenya agakorwo na hinya. Gũtirĩ mũtongoria wa Mount Kenya agakorwo na mũgambo. Na nĩkĩo ndĩrauga Ngai aroteithia. Raila ndakone gĩtĩ kĩa AU. Na Raila wĩtĩkire ngũrehere ndũmĩrĩri. Ngwĩre gĩtĩ kĩrĩa Ngai akũhete na Ngai aigire kĩu ndũkehera. Rĩu ona ũngĩgeria kĩa AU, Ngai araiga ndũkuona. Ndũngĩona. Tondũ nĩ akũhete gĩtĩ gĩtarĩ na andũ arĩa angĩ. Yes. Kĩrĩa Raila arabatara kũmenya nĩ wĩra ũrĩa aheirwo nĩ Ngai arute e gĩtĩ-inĩ kĩu. Yes. Na arĩkia kũmenya nĩ ũguo. Na nĩkĩo wonaga Raila ona andũ mangĩmũhũra, ona andũ mangĩhoya akue ndakuaga, ona andũ mamwĩte mũganga ndakuaga. Thirikari nĩ ya Uhuru gwĩtuĩka ndangĩona nuthu mũgate. Ĩĩ, ndakwĩra. Akĩingĩra. Akĩingĩra. Aya makiuga Raila nĩ mũchawi ndakaingĩra thirikari-inĩ itũ, araingĩrire mwĩku Kĩmani Ichung'wa. Na githĩ ndwaigire Uhuru nĩ manyitanire na mũrogi? Na nĩ agũrũkire. Kaĩ inyuĩ mũrakĩgũrũkire? Kaĩ mũranyitanire na mũrogi? Angĩkorwo mũndũ ũmũreta mũganga ũndũ ũrĩa areka nĩ ũrahinga rĩ, na wanyu ndũrahinga rĩ, ona ti kaba ũyũ. Ngai wake rĩ, ena hinya. Ona ũndũ areka. Tondũ mũramwĩta mũganga, no mũtiũĩ ũrĩa aragia na Ngai wake na hau. Rĩrĩa mũramwĩta Nĩatĩaga Ngai wake. Ĩni, ona ũngĩrumwo ũtĩe Ngai waku. Gĩtĩo kĩu gĩtũmaga njĩra ihingũke. Raila araingĩrĩire kũ? Na nĩ ndamwĩrire handshake ĩrĩa ĩgekwo ti ta ĩrĩa mekire na Uhuru. Aca. Ĩgekwo hitho-inĩ. Ĩĩ, nĩguo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩguo kũrĩ. Nĩguo kũrĩ. Nĩguo kũrĩ. Ona inyuĩ mũtinamenya. Nĩ ma. Mũrokĩrire rũcinĩ mũrakora maũndũ, ĩ, nĩ gũcenjirie. Ĩ, Mũraiga hata sisi tumekubali baba. Wacha tufanye kazi. Mbona mũraiga mmekubali mfanye kazi na baba? Lakini mnataka kuondoa Rigathi. Kwani baba anakuja kufanya kazi gani? Hiyo Rigathi hawezi fanya ni gani? Tena tunauliza Rigathi amefanya nini? Hatujaambiwa. Kimani Ichung'wa hujatuambia ati Rigathi amefanya hivi na hivi, ndio tunataka kumuondoa. Yes. Tulete mwingine. Yes. Na mimi nataka kuambia. Yes. Hata wakichagua Kindiki, Yes. wamuweke deputy president. Yes. Hiyo kiti atalia. Yes. Kwa sababu hataipata, kwa sababu wanampenda. Ataipata juu amepatiwa. Kwa sababu kuna ile mtego imewekwa ya 2027. Okay. Na hata Rigathi, nani Kindiki, Yes. akipata kiti ya deputy president, Yes. ataanza kulia na mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza. Na atalia. Heri singekalia hii kiti. Yes. Kwa sababu mtego yote iko hapo. Yes. Na ndio munaona munaondolewa huyu kwa sababu kuna kitu anajua. Na kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Ule hawezi akamtisa kwa Yes. sababu kuna kitu Yes. iko ndani yake. Na ndio unaona wanatafuta mwenye wanajua, hata akiambiwa kitu atafanya. Akiambiwa hatutaki hiyo anawacha. Lakini kuna mtego iko hapa. Na ni mbaya. Mimi naomba Mungu sana. Raila asipate hiyo kiti. Na mimi naombea Raila aishi miaka mingi. Kwa sababu hii Kenya ameisaidia. Tukisema tu ni muganga, lakini amesaidia Kenya. Na bila yeye hata wao hawezi pata hiyo maneno. Saa hii hakuna mtu hawezi penda akuwe na Raila. Na Raila. Ruto anataka Raila. Saa hii hata Rigathi akipenda wakuwe na Raila. Hata Kindiki wakuwe na Raila. Yes. Kwa sababu kuna ile nguvu Ako naye, kuna ile support ya kupata kiti ya president. Influence yeni. Eh? Lakini wewe unatuambia ni mganga na wewe Na bado unamchukua. unamtaka. Eh, hiyo haiwezekani. Wacha niambie watu wa Kenya na mataifa yote, ile mtego tumewekewa, tusipoomba, Kenya kuna kilio kikubwa sana. Tusiponyenyekea, mimi nawaambia ukweli, na hii ujumbe ifikie watu wengi na ifikie viongozi wengine. Na sijui ni kwa nini viongozi wetu wa Kikuyu, hii ujumbe tumekuwa tukipeana kwa Kikuyu, lakini kuita ule nabii wasikize anasema nini, Hawataki. hawezi. Kama ningekuwa naongea na lugha ya Kikalijini, Wangekuita Kijaluo, haraka sana sana kitambo, kitambo. Na wakajua Mungu anataka hivi na hivi, Na wakuambie siku ingine Mungu akiongea tuletee, tuletee. Na utakuwa ukipitia njia hii. Lakini hawa wetu wanaonanga wakiita mtu mchungaji ama nabii wa Mungu ni pesa tu anataka. Mimi niiteni, hata msiniwekee gari mafuta, niwaambie, I'm okay. niwaambie kenye kitakuja kuwalamba 2027 na kiko. Wacha nikwambie Kaburi, kuna vikundi tatu na sitakuwa na mtaziona hivi karibuni tu. Na hizi vikundi ni za kupiga deputy president. Na zimepangwa kabisa. Hata watu wa opposition, Opposition. wamepewa kazi pale. Eh? Wako na Kulikuwa na watu wengi sana walimfanyia kampeni, hawakupata viti. Hawakumpea kazi. Hawajawapea kazi. Lakini walienda kutafuta maadui zao. Kimani Ichung'wah akasema yeye ndio alifanya watu wafutwe kazi, viongozi wengine. Akasema pia yeye ndio ametafuta wale wameandikwa. Kwani Kimani Ichung'wah kwani amekuwa president na hatujui? Yeye ndiye nani? Sasa hapa kuna shida. Hata hii kikundi ya opposition imepewa kazi pale ni kupiga Rigathi tu. Na hakuna Kenya. Na inapangwa. Na hivi karibuni mutaona. Na hakuna Kenya wanamuuliza. Rigathi atapigwa na kona zote. Lakini mimi nataka kuongea kama nabii. Rigathi Gachagua. Ile kasi anasaidia rais. Kama wataendelea na kumpiga Rigathi, ukubali upigwe kabisa. Ile vita kali kabisa. Wacha wakupige. Hata kama ni ya ngumi, wacha wakupige. Usijiulizie. Mungu anasema atarudi pande yako. Atahaibisa viongozi wengi wenye wanakupiga. Na watakuja kuona. Na saa hii kuna viongozi wa Kikuyu wanaongea ubaya wa Rigathi Gachagua. Lakini hivi karibuni watakuja kumtafuta. Na Mungu atamuweka sauti kwa mlima. Mungu atamuweka sauti kwa taifa la Kenya. Na atasikizwa. Watu watamsikiza. Na kuna siku itafika president mwenyewe, kwa sababu kuna maneno Mungu atamuweka ndani yake. Sijui ataiongea akiwa wapi, ni kanisani ama kwa ile mikutano anafanya. Na ile kitu atasema itauma watu. Na itakuwa ni njia ya kumhaibisha. Na watu watamkataa kabisa. Na Mungu atakuwa upande wa Rigathi Gachagua. Na mimi nataka niambie Mr. President, usipobadilisha hao mambo, kwa sababu uko na uwezo wa kusema hiyo mambo nasikia ya deputy president wangu iwachane naye. Ifike mwisho. Wewe uko na uwezo. Lakini Mungu anakuangalia tu. Na Mungu anaona yale mambo yote yanafanywa. Lakini nataka nikwambie, utamhaibisha kama vile ulihaibisha former president. Lakini laudi hii tamu yako, Mungu atakuhaibisha na haibu kubwa sana. Usikubali hiyo. Ukijua hii kiti uliitafuta Kupitia makanisa. Tukakubali. Tukakusikiliza kabisa. Tukasema ni wewe na Rigathi. Vile Mungu aliwapatia hizo viti, mukae vile vile. Musibadilishe. Kwa sababu najua kuna siku itafika ujilaumu wewe mwenyewe. Na utasema kama nikijua singifanyia Rigathi hivyo. Na ataenda kwa Rigathi. Wacha nikwambie. Mimi najua. Na hii president asikie. Na utakuja kujua mimi kama ni nabii. Kuna wakati unakuja. Utaenda kutafuta Rigathi. Na ile mipango anapangiwa, haitawezekana. Hebu rudia hapo tena kidogo. Nasema, ile mipango anapangiwa haitawezekana. Na kuna wakati Na kuna itakuja. wakati yeye akiwa president atatafuta Rigathi wa Gachagua. Amwambie tuachane na hii maneno, tufanye kazi. Tutafute kiti ya 2027. Kwa sababu tukikaribia hata yeye mwenyewe kutakuwa na zile dalili, ataona kiti atapata. Wacha nikwambie kama nabii wa Mungu. Wacha kufanya hivyo. Kwa sababu Mungu atakuja kukuhaibisha na aibu kubwa sana. Na mimi president nakupenda. Napenda mdogo wako. Lakini nakwambia kama nabii. Please wacha. Hii mambo inafanyika hii dunia. Ni yale nilikuwa nikisema wakati ulikuwa deputy president. Ukiwa na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nilizunguka nikajaribu kuja kwa ofisi yako nikazuiliwa na viongozi wengine wa makanisa. Nikwambie ukichukua kiti, yale mashida utapatana naye. Na ukitaka kujua, enda uangalie video zenye nimeongea. Najua hata kuna viongozi wengine wako karibu na wewe. Kama akina Sabina, Dennis Waweru, Akina Jaguar, Ndindi Nyoro. Hao wote kila kitu nilikuwa nawaambia. Yale mambo yatakuja kufanyika na serikali yako. Na yamefanyika. Na Mungu alikuwa amesema nikuje nikuambie hivi na hivi, ndio ukichukua serikali hakutakuwa na shida. Lakini wakanizuilia. Na viongozi wale wa Kikuyu walikuwa najua venye nasema, kwa sababu walikuwa wanataka kutenda kulingana na vile we unataka. Hawangekubali nikuletee unabii. Lakini ile kilio iko Kenya ni ile ile tu nilikuwa nikisema. Na Mungu anasema hii Kenya kuna shida mingi sana. Tajiri kwa maskini tutalia. Na sio kilio kidogo, ni kikubwa. Hiyo ingine nikwambie. Tumeona kuna hii mambo ya makanisa. Wanasema makanisa itachunguzwa. Mr. President, hii Kenya yetu iko na dhambi mingi sana kando na kanisa. Enda uondoe ile sheria uliweka ya wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Malaika wa Mungu analia sana. Roho wa Mungu analia sana. Na kuna kiboko, usipoondoa hiyo sheria, kuna kiboko itakupata na utalia. Wacha tu nikwambie kama nabii. Najua viongozi wengine wa makanisa ambaye wako karibu na nyinyi, hawezi wakawaambia ukweli. Lakini mlitafuta kiti kwa kanisa na nyinyi mkakuwa Wakristiano kabisa. Tukaona nyinyi ni Wakristiano, mnapenda Mungu. Tukafurahia sana. Lakini nikuulize Mr. President, malipo ni haya. Yaani baada ya kusunguka makanisa na tukaona nyinyi ni Wakristiano, ile sheria ulipitisha ni ya kimungu kweli? Ni ya Wakristiano kweli? Weka caution. Kuna kiboko. Ondoa hiyo sheria. Na hii mambo mnasema ya kuchunguza makanisa, tuko tayari. Na sisi hatuogopi. Hii ujumbe nilipeana ukiwa deputy president. Na sio mambo tulikaa na mtu tukapanga. Sauti ya Mungu ikaniongeleza, rais yoyote ama ufalme yoyote itaingilia makanisa, Makanisa. Hiyo ufalme itakuja kuisha. Sisi hatuogopi. Nyinyi ndio mumechelewa. Kujeni muguse kanisa. Mambo ya Sakahura tumeisahau, imesahulika, hatujui inaendanga namna gani. Iliisha. Sasa munakuja kusumbua wale wanaombea taifa. Mr. President, kado na wale viongozi wa makanisa wako karibu na nyinyi, mujue kuna wachungaji wengine wanaombeanga taifa la Kenya na hawajulikani. Tunajifunga kula na kukunywa, lakini sisi hatujulikani na tunaombea usiku na mchana. Ile kitu nitakuomba Mr. President, sikiza hii ujumbe. Kuna mambo mengine siwezi nikaisema hapa kwa sababu we ni baba wetu wa taifa. Ningipenda tu unisikilize na mimi nitakwambia ukweli. Na kama unataka Kenya isimame, Kenya iwe na amani, kusikue na ukabila, sikiza hii ujumbe na itakusaidia kwa urahisi kufanyia watu kazi, na Mungu atasimama na wewe. Na hata ukipata kiti wakati mwingine, Mungu atasimama na wewe. Kwa sababu nilisema ukichukua kiti, na hiyo video iko, yale mambo unapanga utakuja kufanyia Wakenya ama watu wa mlima hawatakuwa na nguvu, kwa sababu hiyo ilikuwa na Mungu akasema, na nikaisema kwa social media, na leo hii ndio inafanyika. Yale mambo ulikuwa unafanya, ile kilio ulikuwa unalia kwa sababu President Uhuru Kenyatta alikuwa na kuingilia, ukasema na kuingilia, unaomba asikuue na watoto wako. Hatukuona hiyo, sijui kama ilikuwa kwa gazeti ama ilikuwa wapi ndio useme hiyo, lakini ilikuwa ni njia tu ya kutafuta ya kufanya siasa. Lakini yale mambo ulipanga utafanyia watu wa Mount Kenya, na kuomba usitufanyie. Usifanye. Kwa sababu yanaonekana sasa. Ukiondoa deputy president, umeanza kuondoa watu kwa viti. Umepitisha sheria za kufinyilia makanisa. Mambo ya usoga. Kweli tunapelekana rais. Si uguse tu na Mungu. Mungu aguse roho yako tu. Uone vile Mungu, vile umelilia Mungu na familia yako upate hii kiti. Lakini mambo unapitisha yanamuhaibisa, yanahaibisa neno la Mungu. Munasema viongozi wa makanisa tuombe. Tunaomba taifa, tunaombea taifa na iko na dhambi. Hii mambo imejaa kwa ma university. Ma Kila secondary. mahali. Kila mahali iko. Hata niliona mwanaume mwingine. Tulipatana hapa hoteli iko hapa bypass. Tukakula, akaniambia ananijua, ananijua, akaniitisha namba. Usiku nikaona ananiandikia namba, ananiambia kama naweza mkubali. I love you. Sasa hiyo nikachanganyikiwa. Utachanganyikiwa. Hii Ruto ni yale mambo ulipitisha. Na hiyo message, kama ukitaka kujua Kenya iko na dhambi na hiyo mambo inafanyika, ni kuonyesha hiyo message. Vile aliandika. Ndio ujue Kenya iko na dhambi. Rais wowote anafanyanga kazi akisaidiwa na Mungu. Mungu akikuondokea, Kenya itakuwa na kilio. Na ndio unaona mataifa mengine kila wakati kuna vita. Haya mambo mnapigana naye. Simsaidie watu wetu wale wako Lebanon. Lebanon kuna vita. Ya Lebanon na Israel. Watu wetu wanalia. Mbona akina Kimani Ichung'wah? Mbona hakuna kiongozi ameongea kuhusu wao? Kuhusu wale watu. Tuwasaidie. Wako na security ya kutosha. Watu wetu wakienda mataifa mengine wanapata visa, wanapata makaratasi. Wapata Wale watu wa mataifa wakikuja Kenya wanapatanga. Ndio. Kama wanapatanga, Na wetu. mbona kwetu hawapati? Eh? Mbona wakienda ni kama hawana haki ya kuenda hiyo taifa. Hawana freedom. Eh? Hawana freedom. Na hakuna viongozi wanawatetea. Hakuna. Lakini mimi ujumbe yangu, mimi Mungu aliniambia atakuwa ananipatia ujumbe wa taifa la Kenya na mataifa. Na ndio nilimwambia tukichukua serikali ingine, mataifa mengine kutakuwa na vita. Na ile vita haitaisha. Haitaisha. Itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo vita wakati inaendelea, Kenya kutakuwa na shida na viongozi hawatakuwa wanaelewana. Mjichunge sana. Ile vita ama yale mavita yanakuanga na huko, isipate Kenya. Kwa sababu ya kwanza tumepigwa na Mungu. Na Mungu anagojea usikize hii ujumbe, usipoisikia ujue hii tamu yako yote kuna shida kubwa sana na kilio kikubwa. Mimi niseme tu Mungu awabariki. Amen. Na wapenda sana. Amen. Tuendelee na kusikiza ujumbe. Mimi siombi mtu pesa. Mimi napeleka ujumbe wa Mungu kulingana na vile Mungu ameniambia. Twi hamwe? Twi hamwe. Nĩ twathiĩ wega? Twathiĩ wega mũno, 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 mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa roho wa Ngai araria rĩ, wa kũũkararia nĩ agũkararia. He rwĩmbo rũinagwo atĩ ciugo cia Simeoni citungatĩre. Na tondũ we nĩ Ngai ũgũtũmaga. Ta nĩtũine kĩbungo kĩu. Kiugaga ngũmũthaitha nama. Ehe. Ciugo cia Simeoni citungatĩre. Kĩinagwo atĩa? Ndiraririkana. Ngũmũthaitha inyuothe na ndĩmwĩre nama, ũrĩa ũtharũragia gĩtina kĩrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta matheru. Tigai gũcũnga mũigue inyuothe, nĩngũmũmenyithia atĩ wega wake no atangĩaciarirwo. Igua igĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesũ akĩrianwo. Na Paulo mainũka na Baranaba magĩkinya kũrĩa atũmwo othe, Petero akĩmahe othe ũhoro wa ma. Jakubu mũira wa magongona akĩra andũ othe ciugo cia Simeoni citungatĩrei. Igua igĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesũ akĩrĩa andũ othe. Nĩngũmũthaitha nama. Na ndĩmwĩre. Na ndĩmwĩre, ũrĩa ũtharũragia gĩtina. Ngai aitĩrĩirie. Ruto nĩ ũtharũrĩtie gĩtina kĩrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta, tondũ waganu nĩ ũraingĩrire kanitha-inĩ. Nĩ mũingĩru. Rĩu nĩ tũrereirwo tũrĩnjĩste makanitha rĩngĩ. Ngarigwo atĩrĩrĩ, ndarĩnjĩsta rĩ, ta rĩu ũngĩrĩnjĩsta kambuni ĩno yaku rĩ, na githĩ ndũgũka nĩkĩo kĩigaga TV? Ndarĩnjĩsta ĩgũka Born Again Evangelism Church. Ndĩrĩ kĩndũ yathiĩ gũcenjia. Ndĩrĩ kĩndũ yathiĩ Mũrenda gũcenjia. gũtũcenjia nĩgetha tũkiuma harĩa tume na condition. Tũhikinanagie arũme kwa arũme. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtharũragia gĩtina kĩrĩa Ngai aitĩrĩire maguta, wega wake angĩaciarirwo. Angĩaciarirwo. Na nĩ ũndũ nĩ ndarĩkia, rĩu nĩ ngũka rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Ũhoro Na no nĩ nginya ndĩmwendete. ũheanwo. Na rĩu kĩrĩa tũgwĩka, ithuĩ na ithuĩ akũrinũri, nĩ tũgwĩka ndũmĩrĩri ĩmwe. Tũmĩambie na gĩthweri. Tũrĩkie na gĩthweri. Ona nĩ harĩ ũndũ ndĩreciria. Ona nĩ harĩa ndĩrathiĩ kwaria, ngakorwo ndĩrenda kũgweta kiugo gĩa Gĩkũyũ, ngakora ndĩraria na gĩthweri. Nĩ ndeciria hĩndĩ ĩyo, na nĩ njũĩ nĩ tũkwaria twarĩkia haha, tondũ no nginya ũndũ ũcio wĩkĩrĩrwo mũno na njĩra ya magegania, tondũ ndũmĩrĩri nĩ ya andũ othe. Nĩ wanyita? Ndũmĩrĩri nĩ ya andũ othe, na nĩ wega ĩkinyĩre nginya andũ arĩa mataiguaga rũthiomi rũrũ rwitũ. Tondũ Ngai akĩheana ndũmĩrĩri aheanaga nĩ ũndũ wa andũ othe, na nĩ Ngai wa andũ othe. Ũguo ũndũ ũcio nĩ tũkũwaria twauma haha, na tũbange. Twĩrane atĩrĩrĩ, mũthenya mũna rĩ, tũrĩũkaga kwaria na rũthiomi rũrũ. Naruo mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, tũkaria na rũthiomi rũrũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ngai Rĩu akũrathime. atĩrĩrĩ. Nĩ ndĩrenda gũthiũrũrũka Mount Kenya. Tondũ andũ a social media rĩ, wa mbere nĩ maiguĩte ndũmĩrĩri, matiguaga matirĩ maigua. Nĩguo. No na gũkũ Kwĩna andũ icagi-inĩ rĩ, mataiguĩte. na Eldoret na kũrĩa kũngĩ rĩ, Kwĩna andũ kũrĩ andũ mataiguĩte. matarĩ thimũ ici. Nĩwona? Matiguĩte. Niĩ nĩ ndĩrehoya andũ aya. Mũndũ wothe ũngĩhota kũngũrĩra speaker. Ti cia kanitha. Cia gũtwara Cia kanitha ndũmĩrĩri. nĩ nditũ mũno, ona gũkua na nĩ ngarama nene. Tondũ gũkorwo ndĩna andũ hakuhĩ 10. Nĩguo. Hega speaker kamwe. Nĩguo. Kĩendagio 100,000. Na yakorwo microphone cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ. Ĩĩ. Kũgĩe mũndũ ũmwe wendete bũrũri. Gagũthi kũheana ũhoro ũcio. Niĩ ndware ũhoro ũcio. Yes, yes. Kamwe tu mũndũ ũmwe ahutio aige atĩrĩrĩ, thiĩ ũgũre speaker ĩyo. Ĩĩ nĩguo. Niĩ no ndũmĩrĩri ngwanjia kũheana. Ĩĩ nĩ ũhoro wa ma. Thiũrũrũke ndĩ ngari-inĩ Ĩĩ nĩguo. ngĩraga andũ kĩrĩa gĩkuo na bũrũri harĩa ũrorete. Thiĩ kinya Mĩrũ Ĩĩ. ndĩmere atĩrĩrĩ, Kindiki tiwe wĩna kĩhonia kĩa bũrũri. Ĩĩ nĩguo. Kĩhonia kĩa bũrũri kĩna Ngai. Ĩĩ nĩguo. Kĩhonia kĩa bũrũri gĩtirĩ na mũcahanda ũrĩa Kindiki angĩnengerwo atwarĩre Mount Kenya nĩ president. Aca, kĩhonia kĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũkũra andũ aingĩ mũno, na niĩ ngũmahe ndũmĩrĩri, gũtarĩ kĩndũ ndĩrenda, niĩ ndĩmahe ndũmĩrĩri maigue. Maga kũigua rĩ, mweterere tamu ĩno ĩkiuga nĩ gũthira, hii maneno mtaipata. Njoke njuge atĩrĩrĩ, no tũragĩaka kanitha Ĩĩ nĩguo. harĩa bypass. Yes, yes. Mũndũ wothe mũhutie nĩ Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ aigire harĩa atigarĩte kwĩna andũ 175. Yes. Andũ arĩa Ngai arenda kũhũthĩra. Eh? Na andũ aya 175 nĩo mekũrĩkia gwaka kanitha ũcio. Na nĩ harĩ na atumia erĩ na mũthuri ũmwe megũkuithio mũrigo gũkĩra andũ aya angĩ. One. Nĩ tũragĩakire kanitha, tũtirĩ tũrarĩkia, tũtihũrĩte rangi, tũtikĩrĩte rangi, tũtiĩkĩrĩte icicio, no floor ya thĩ rĩ nĩ ĩrathũkire, ĩrambũro nĩ gwĩkĩra ringĩ tũrekĩra rĩngĩ. Oh. Tondũ nĩ mamĩkĩrire ũru ĩkĩrekania. Oh. Gũtikĩagaga maũndũ ta macio. Mũndũ wothe ũngĩtũteithĩrĩria nĩ tũgũkena. Ne tũĩkĩre floor ĩyo, nĩ tũrabatara tĩri ũrĩa wa red soil. Ĩĩ. Tũrabatara rori 12. Rori ĩmwe nĩ 12,000. Ũngĩtĩkĩra gũtũhe rori ĩmwe kana igĩrĩ rĩ, nĩ tũgũkena tũthondeke kanitha wa Ngai. Kanitha ũcio nĩ wa mũgambo. Hau twakĩte tũgakinyia mirioni icio thate kĩndũ. Nĩ Ngai ũtũmĩte cionekane, na kanitha ũrahũthĩra mirioni 45 Yes. gwaka Yes. na kũrĩkia. Yes. Koguo tũteithĩrĩriei wĩ ũkũhutio wa thate, wa 100, wa 10. Mũrĩ mũndũ arutaga kũringana na ũrĩa arathimĩtwo. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩ njũĩ kinya kwĩ mũndũ mũrathime biũ, ona mbia ciake irengagwo nĩ bengi. Ĩĩ, nĩguo. Ona ũragia andũ mũkwenda twĩke atĩa, ona ndarĩ na ũndũ wa gwĩka. Ĩĩ, nĩguo. Ona ũngĩagũrĩte mĩgũnda ũguo, ona ndũĩ Ĩĩ. kana nĩ akamĩrĩma. Ĩĩ, nĩguo. Eh? Ĩĩ, Nĩ ũrĩa nĩguo. mbia cingĩhire. Ĩĩ, Ka nĩguo. ũtangĩhutio nĩ Ngai ĩ, ũrĩkie kĩgongona gĩkĩ Ĩĩ, ma. kĩarĩrĩrie njiaro na Ĩĩ, njiaro. nĩguo. Ĩĩ, Eh? nĩguo. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, ti kĩbungo kiugaga kĩambĩrĩria gĩa gũtuonia Jehova, eh? Ĩĩ, Jehova, Kĩrĩa kiugaga atĩrĩrĩ, kĩbungo kiugaga atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ igongona rĩa ngoro ya Habili, tondũ arutire maguta magĩkenia Jehova. Nyũmba yake kĩrathimo na irathimo cia igũrũ, na ciana ciake igĩtũũra irathimagwo nĩ Ngai. Ĩni. Igongona rĩrĩa Habili arutire thĩinĩ wa Hibirania yugaga ona Habili akuĩte, igongona rĩu rĩaragĩrĩria kinya njiaro ciake. Very true. Ũmũthĩ ũyũ nĩ rĩaragia. Mũndũ ũmwe tu aige nĩ ngũrĩkia kanitha, Ĩĩ, nĩguo. nĩ ngũhakithia rangi, nĩ ngwĩkĩra icicio, icicio nĩ 800,000, tũkorwo tũrĩkĩtie. Eh? Ona ngwĩciria atĩrĩrĩ mũtungatĩri, nĩ tũgũthiĩ nginya kanitha-inĩ nĩgetha twarĩrie ũhoro ũcio nginya kanitha-inĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ mendaga kuona. Nĩguo. Na ona ti gũgũtinia ndagũtinia, nĩ sorry, na ona thĩinĩ wa ũhoro ũyũ tũraria thaa ici rĩ, nĩ ngũgeria mũno ngorwo na mbica cia kanitha nĩgetha tũkekĩra hau kanitha andũ makawona. Na mũthuri ũyũ nĩ ageretie na njĩra nene mũno, na ndingĩconoka ngiuga ndigwĩciria kwĩna kanitha ũkoretwo ũgĩakwo na njĩra ĩyo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie wauga nĩ Ngai waririe ũhoro wa kanitha ũcio na gĩtũmi kĩaguo, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ na rũgano rũu, githĩ tiguo? Ona hĩndĩ ĩno ũraria ũkauga atĩ kanitha nĩ wambũka, Ngai ũkaga na njĩra nyingĩ mũno, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ Ngai endire, arenda arathimirwo hau, na nĩ arona kanitha nĩ ũrathira. Hau yambũkĩire. Kanitha nĩ gũthira ũrathira na ndarĩ araka. Reke ndĩwambũre. Nĩgetha ndũkanauge. Tondũ nĩ tũrarigirwo nĩ ũhoro ũcio. Nĩũranyita? Nĩgetha ndũkanauge ndweri. Ndwerirwo. Nĩgetha ndũkanauge ndwerirwo. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya. Mũthuri ũyũ nĩtũmũnyitĩrĩrei gwaka nyũmba ĩyo ya Ngai. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno, andũ nĩ tofauti mũno. Ona rĩngĩ nĩ ngũthekagĩrĩra maitho na ndũmenyaga. Yani we ũraga kanitha wa ngiri wa milioni 45 na ũikaraga kanyũmba ka mabati. Wonire wega wake gaku ka mabati. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũyũ warĩ mũgambo. Ĩĩ nĩ mũgambo. Na wĩ mũgambo ũngĩtigĩra ĩ, ndikae gwaka ciakwa Ngai anine Ĩĩ, ĩ, nĩguo. ona itacikarĩte. Na tondũ tene mũno nĩ nderaga Ngai rĩrĩa akahe mbia ngakĩra Ngai rĩ, niĩ ona ndingiuga nĩ Ngai waheire mbia, nĩ Ngai warahũrire andũ. Ĩĩ. Tondũ niĩ ti andũ maheire mbia ngĩona atĩ ndĩna mbia reke rĩu njake kanitha. Ĩĩ. Kĩanjirie na mũgambo. Ũngĩhoera mũndũ ũmwe tu, thĩna kwaga ũgĩthira. Agĩũka hau harĩa twendaga kũgũra kĩrĩa kĩrĩa twagũrĩte, ngĩmwĩra haha nĩho tũrenda gwaka kanitha. Tondũ anjũririe harĩa ndĩ rĩ, oke rĩ, ngĩmwĩrĩra agĩũka. Niĩ oka twahoya rĩ, after wiki ĩmwe okire na ngiri magana mau matano. Ĩ, meciria makĩnjĩra, na nĩ ma Ngai nĩ waugĩte kĩgongona nĩ kĩa mũgambo na nĩ agathura andũ arĩa magaka. Ũyũ nĩ ũmwe. Mbia icio na ti kanitha yahetwo tondũ na kanitha ndĩarĩ ho na ndĩoĩ. Niĩ ndoya ndacikirie hau. Nona tũkĩamba tũkĩrutithia kotoni kumagia na hau. Wĩra wa Ngai ndũrĩ wa Kambũri rũgano. ndingĩkwĩra andũ maumire na kũ. Nĩ ta kwendagwo tu o mũndũ wa kwambĩrĩria. Mahiga, cuma, thimiti, mũthanga, kinya twakinya milioni 35. O ndikĩririkanaga wakoraga cuma ingĩ ireketio hau. Ĩ, kinya ngarigwo atĩrĩrĩ, ĩ Ngai ko ũrutaga wĩra atĩa? Na niĩ ndĩmire njugĩte atĩrĩrĩ, atĩ korwo mbia ici nĩ ndĩna ciĩ mũhuko wakwa rĩ, ciana ciakwa ingĩrathoma wega, njake nyũmba njega, njake nyũmba cia gũkomborithia. Niĩ ndiagĩire rĩciria rĩu. Na niĩ ndaigire ndigakoroka, na ndigakorokera wĩra wa Ngai. Nĩwona? Ciothe ngĩtwara hau. Kinya ũmũthĩ niĩ ndĩrĩ o nyũmba-inĩ ya mabati. Ĩ njũĩ. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa. Ndarĩkia gwaka kĩgongona. No yaku ĩgũkũhe. Niĩ nĩ njũĩ Ngai no ekũhe. Nĩ egũkũhe. Na niĩ ndiconokaga ona ngĩtwara Aca, mũndũ gwakwa. ũragĩconoka Atĩrĩ nĩkĩ? kwa mabati. Ũragĩconoka Hapana. nĩkĩ? Ũragĩconoka Eh? nĩkĩ? Ndũngĩconoka akĩrĩ nyũmba. Akĩrĩ nyũmba. Ĩ. Na ndiraurĩrwo. Ĩ, nera nĩ ya Ngai. Andũ moragia atĩrĩ, rĩtwa rĩrĩ inene ũguo, andũ moĩ, Reverend Maina aikaraga Mũthaiga. Ĩ. Aca. Reke niĩ njakĩre Ngai. Ta ũrĩa ndaiguire mũgambo wa Nga, tondũ anjĩrire kũrĩ andũ agatũma kũrĩ ni arwaru, mĩrimũ mĩnene ĩremete mathibitarĩ, akiuga kũu nĩkuo makahonagĩra. Njoke ngararie mũgambo ũyũ. Ndũngĩũkararia. Ndarigĩrĩria mũndũ ahone nĩkĩ? Nĩ ũru. Atĩ njoe mbia niĩ ndware maũndũ-inĩ makwa. Nĩ ũru. Niĩ reke ndware wĩra-inĩ wa Ngai. Mũndũ ũcio athiĩ ahone cancer, ũcio ahone cukari, ũcio ũngĩ aninĩrwo macira, mũndũ ũcio aige Ngai ũrĩa anjĩkĩire rĩ, ingĩratwarire milioni ithano India. Milioni yakwa ĩmwe nĩ yake kanitha. Ĩ, nĩ ũhoro wa ma. Nĩwona? Niĩ ndingĩka ũguo. Koguo niĩ nĩ ndĩaga mũgambo wa Ngai na nĩguo nũmagĩrĩra na hau ndikwehera na ndigakorokera mbia na ndiĩ mũndũ niĩ ngahĩngĩca ndĩmwĩre ũrĩa Ngai ataugĩte. Gwakinya nĩ igongona njĩraga mũndũ igongona rĩrĩ ruta Ngai araiga wĩke ũũ na ũũ na ũũ na to kinya niĩ ngũrutĩre. Thiĩ kwĩ mũhunjia wa waku wanyu kana wethe mũhunjia ũngĩ online akũrutĩra igongona. Niĩ to kinya ngũrutĩre. Niĩ bata nĩ ngũhe ndathikĩrĩria ũndũ ũcio ũrĩa Ngai anjarĩria agakwĩra ĩka ũũ na ũũ na ũũ. Nĩ gũkĩrĩ angĩ maugaga atĩrĩrĩ, we ndera na wamenya rĩ, nĩwe ngwenda ũndutĩre igongona. Na njoke njĩre andũ kambũri, nĩ kũrĩ igongona rĩa obici Ĩ, nĩguo. na nĩ kũrĩ igongona rĩa kĩgongona-inĩ. Ĩ, nĩguo. Rĩu andũ aingĩ nĩ marutagĩra magongona obici na igongona rĩu rĩrarĩ rĩa kĩgongona-inĩ. Nĩwona? Rĩu rĩ, andũ aitũ nĩ morire, magĩcoka makĩgwa moko-inĩ moru kũrĩ atungatĩri matarĩ na tha. Mũndũ arenda gũtonga. Ona korwo watonga biũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩ ahinyĩrĩrĩkage harĩa nĩ mathĩna rĩ, na watongire na mbia ciake, nĩ wagĩrĩirwo kwĩĩta kamũcemanio wĩyũragie kĩũria. Ndekire ũguo nĩkĩ? Ĩ, nĩ ma. Ndatũma mũndũ wene arĩre nĩkĩ? Mũndũ nĩ agĩe na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũmwagĩrĩire atangĩkũhenia. Okorwo ti wa kanitha wanyu, rĩngĩ mũtungatĩri waku no okorwo ndoĩ magongona, ndaragĩrio nĩ Ngai, ndoĩ roho aragia atĩa, etha mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa online ũrĩa ũkũigua ngoro yaku nĩ yamũiyũkia, ũrĩa ũrĩkũhoyagĩra kwĩna thĩna gũtarĩ thĩna, ũrĩa ũrĩkũmagĩrĩria kinya na kiugo. Tondũ atungatĩri amwe atũmĩrwo kĩndũ nĩ ũguo, ndakahoera mũndũ ũcio rĩngĩ. Atũmĩrwo kĩndũ kana amwĩra magongona, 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 akaruta, akaruta, amenya mũndũ nĩ ahara, akamũblock. Nĩ ũru. Nĩ ũru mũno. Nĩ ũru. Na atungatĩri arĩa mwĩkĩte ũguo, nĩ mwĩkĩte gĩko kĩũru na gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩmeneke. Na niĩ ndingĩtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩmeneke Nĩ ũru. nĩgetha ndonge. Angĩkorwo ndiĩtongetie na mbia cia kanitha. Nĩ ũru. Njuge njĩtagwo Reverend Maina wa OTC, hunjagĩria harĩa taũni, Yes. harĩa stage ya Koinange, nĩho stage ya gũthiĩ Mũrang'a, Mũgoiri, ũguo. Hau nĩho hunjagĩria. Kanitha ũkoragwo na hema nene, ona mona ndĩna rĩtwa nĩ inene, ndĩrĩ o hema-inĩ, na hema-inĩ nĩ njega tondũ nokuo maathani makĩigagwo. Ĩĩ, noguo maigagwo. Ona gũkĩrĩ na atungatĩri aingĩ mũno na nene, ona Wangũnjiri thĩ ndakĩrĩ o hema-inĩ. Tofauti nĩ harĩa arĩ na harĩa ndĩ. Niĩ ngakĩhota ndĩ hema-inĩ, nowe akoyote Ĩĩ, nĩguo. te thĩinĩ Ĩĩ, nĩguo. tondũ wa rĩtwa. Ĩĩ, nĩguo. No ũndũ ũmwe, na Ngai arathime mũtumia ũcio, nĩ ndĩmwendete. Amen. Nĩ maitũ witũ. Njuge naguo mũthenya wa Wednesday nyonekanaga harĩa Nyamakĩma, building ĩtagwo Moroline House, harĩa ngari cia Naikuru cioyagĩrwo. Ũngĩambata igũrũ ngoroba ya mũico, ũkĩrĩkia stairs, mũrango ũcio. Mũthenya wa Friday ndindaga bypass ya Rwai, harĩa tũraka kanitha wĩ Kamakisi. Ũkuoya ngari cia gũka na Rwai, uge ũcigo stage ĩtagwo Samata ĩrĩ o bypass. Umĩte na Kangundo Road, woe ngari cia gũka na Kamakisi, nĩ stage ĩmwe kana igĩrĩ, uge wĩigo stage ĩtagwo Samata. Waigo Samata, kĩra bara, kanitha ĩrĩa ĩroneka mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara, ona nĩ tũrekĩrire kĩbaũ nĩ kĩronekana, ũke hau nĩho ngoragwo. Namba yakwa ya thimũ, we ũngĩenda gũtũ support, we ũngĩenda tũhoyage nawe, ona we ũtarĩ kĩndũ, ndingĩaga gũkũhoera tondũ ndũrĩ. Ũngĩenda kũndwo mũthĩnjĩri Ngai waku rĩ, hoete na andũ aingĩ matarĩ na nĩo amwe makĩte kanitha tondũ Ngai nĩ amahingũrĩire njĩra. Nĩma. Onawe ũtarĩ kĩndũ rĩ, we ngoro yaku ĩ thĩ piũ rĩ, ũkanie nĩ ngũkũhoera, ndirĩ na thĩna. Nyandĩkĩra rĩtwa rĩaku hau WhatsApp-inĩ na kũrĩa ũrĩ, ndamĩsave, nĩ tũrĩhoyaga. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Wilson Muthondu Ilungu kana Reverend Maina wa OTC, no yangĩ mena nja magĩtũma. Ĩĩ, nĩguo. Matũmaga na Maina wa OTC, cikaga gũthiĩ. Ĩĩ, nĩguo. Na watũma no ĩgoka njĩra nĩgetha ngamenya nĩ ciaki. Ĩĩ, nĩ ũhoro wa Na arĩa nao mũingĩ mũndũ atũmaga na Western Union, nyamũ ĩyo niĩ no ũtũme na njage kũmenya, ũtangĩnjĩra. Ĩĩ, it's true. Tondũ niĩ wa mbere niĩ ona nĩ ngoraga mũndũ na andũmĩire na Western Union, no niĩ ndikoragwo ndongoretio nĩ mbia ndore mũndũ kĩrĩa andũmĩire. Aca. Aca, niĩ nĩ ũnjĩre. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ nĩ ngoragwo na message nyingĩ mũno, nĩ ngũkora message ta 10 20 rĩ, nĩ mũndũ ũrenda mahoya, e hatĩka-inĩ, ena cira, ena kĩ, rĩu gĩkaiga nĩ gũkinyĩrĩra ĩrĩa rĩ harĩa ndahurũkĩra rĩ, ingĩ no ciroka. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu ĩrĩa ũratũmĩte ĩthiaga ĩikũrũkĩ Ĩikũrũkĩte. ĩikũrũkĩte. Ĩĩ, nĩguo. Ona no ũmĩndiriti ona ũtekũmenya, tondũ rĩngĩ ũtũmĩte message imwe nyingĩ na ĩ harĩa rũgongo. Watũma njĩra nĩgetha ngamenya. Ĩĩ, nĩguo. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na ndĩmwendete, na inyuĩ mũiyũkagia ndũmĩrĩri ciakwa, inyuĩ mũiyũkagia studio ĩno ya nĩkĩo kĩigaga. Tũtongoretio nĩ kambũri, nĩ mũndũ twendete, tũkamũtĩĩa, mũndũ tumĩte kũnene nake. Mũno. Na arĩa mahota gũ studio ta ĩno, no tũkenaga tondũ nĩkĩo tuonaga ha kwarĩria. Ĩĩ, nĩguo. Hau no ndĩrakena nĩ kuona gũkũ rĩrĩa ndĩrĩga tiguo kwahanaga. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ gũthakarĩte. Ĩĩ, nĩguo. We ũtuĩkĩte support ya andũ aya. Ngai akũrathime na gwĩkae maũndũ mega, na rĩrĩa ũreka wega, ndũkendage kwĩyũria na kũu thutha gũgũthiĩ atĩa. Ĩkaga wega na kũu mbere rĩ, wega ũcio nĩ ũgakwarĩrĩria. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Na wapenda sana. Amen. Asante. Ngai witũ amũrathime mũno, eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Na nĩ wega tũnyitĩrĩre Reverend, auga nĩarenda gũtwara ũhoro na nja, na ahoya speaker o ĩmwe tu na microphone igĩrĩ. We ũngĩteithio nĩ Ngai ũhoro ũyũ wa Ngai ũkinyĩre andũ, nĩ wega ũrũgame nake, na nĩkĩo aheana namba yake ya thimũ na akwĩra mũthenya wa Friday atindaga harĩa kanitha-inĩ, mũthenya wa Wednesday akoragwo obici harĩa stage ya Moraine, o building ya Moraine kũrĩa igũrũ biũ, nĩ ũkũmũkora kuo. Na ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega tũtikae kũraganaga ngoro, twĩkĩranage hinya ngoro. Ngai akũrathime mũno mũthuri. Amen. Na gwĩke maũndũ mega. Asante. 0723 023 684 nĩyo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, na Ngai witũ amũrathime mũno makĩria.